Uhotekeku wa President Uhuru Kenyatta gugacoka wathani-ini na mururumo wona itena riake ria wathani ta mutongoria wa bururi ria kinya muthia uhumbiritwo ni maratathi ma riboti ya BBI. Kwani Uhuru anaenda wapi? Uhuru is going nowhere. Mĩario ya David Murathe ikionania ta kũrĩ kĩiho kiumbĩkĩtwo riboti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra President Kenyatta ndanorĩra thutha wa itĩna rĩake gũthira. There are so many alternatives. They can agree even with the former Prime Minister, for the former Prime Minister to run for the presidency of this country. And if he then comes in with the party, with the majority seats, the leader of the party with the majority seats, as per the BBI recommendation, forms the government. And if Uhuru is a party leader, he will form that government. Ona gũtuĩka president mahinda kwa mahinda nĩ akararĩtie atĩ gũtirĩ njama ta ĩyo, ona nginya akauga we ndarĩ gĩturwa arenda, angĩkorwo mendekithia ma BBI nĩ makahĩtũkio na kĩama kĩa Jubilee gĩkorwo na ambunge arĩa aingĩ. Murathe arauga Uhuru nĩwe ũkaiyũkia gĩturwa kĩu, kuona gũthiĩ na mbere gũtuĩka mũtongoria wa Jubilee ona thutha wa itĩna rĩake rĩa president gũkinya mũthia. And that is why you're having this conversation about whether the Prime Minister will be executive or non-executive. But as far as we are concerned, Uhuru is going nowhere. He will remain the leader of the Jubilee Party. And if anybody wants to challenge Uhuru for the leadership of the party, let them come out and say it now. Atongoria arĩa mareganaga na mendekithia ma BBI makoretwo makiuga riboti ĩyo nĩ warera kungia wa gwethera atongoria amwe iturwa nĩguo gũtigĩrĩra nĩ manyitĩrĩra wathani hatarĩ kũgerera gĩthurano. Amwe arĩa manyitaga mbaru BBI marauga itanya nĩ kũgacĩria bũrũri. Where in that document do we say that we are creating positions for anybody? They better start getting used to the idea, because that is what this new dispensation is all about. Gatiba ya bũrũri yugĩte president ndangĩathana kwa ihinda rĩkĩrĩte matĩna merĩ ma mĩaka 5 o itĩna, no ndĩthathaũrĩte kana president no aingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gĩturwa kĩngĩ. Nothing stops him. Riboti ya BBI ndĩrĩrakinyĩra Kenya ingĩ, na aingĩ ao marehoka kĩrĩa maraigua kuma kũrĩ ateti, ũndũ ũrĩa ũngiunjuga matua mao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariuki.